Tuko sawa? Kigeri kia mahinda cihandĩte wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na kuma mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarua nginyanagia mũtambũrũko-inĩ kana irĩma-inĩ cia Kĩrĩnyaga nginyanagia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ũratomũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩng'aratua gĩa Kĩjabi nyũmba-inĩ ya DSM Place ceceni ni ya Kameme TV tũgakũnyita ũgeni na moko merĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ũmũthĩ ũyũ arĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa Mworia Nyoni tũgakĩhoka wagĩtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru tũgĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte mũtambo wa Kameme TV ũtukũ wa ũmũthĩ tabarĩra nĩ ya baratha ya Kameme TV haha niho tukoragwo tukuharĩrĩirie maũndũ matiganĩte marĩa tumaragĩrĩria na njĩra ndikĩru na tugagĩcoka tugakũnengereria ona nginyagia mohoro mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria na ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ haro ya Ngukumio mũndũ ũgwĩtwo Gathoni Wang'ang'a nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti hiũ mũno ĩgĩmainie na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto nĩ erĩgĩte kwaria na korota bunge akiuga kũu nĩkuo ungumania hihi ũkirĩire na njĩra nene mũno na koguo ũhoro ũcio ũgathiĩ ũrehete ndereti no ũhoro ũcio nĩ wandũndũkĩte tondũ ndereti ĩgĩmainie na Ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ koretwo ĩrĩ nene na gũgakĩrigania atĩa hihi kana kĩhonia kĩa ndamathi ĩno kĩrĩkorwo kĩhana atĩa na nĩrĩ ungumania ũgakorwo ũgĩthira gũkũ bũrũri-inĩ noguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ twĩna ataramu arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ makĩgĩmainie na ũtongoria na ningĩ ũteti tondũ maũndũ maya nĩ makĩnyitanaga na ona ũngĩkĩrora ona mateta maingĩ mũno rĩngĩ makoragwo makĩerekerio kũrĩ arĩa makoragwo ũtongoria-inĩ na ũteti-inĩ koguo nĩ tũkwenda kũrania hihi ndamathi ĩno ĩkaninio na njĩra ĩrĩkũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Thengio mũno makĩria mwĩroreri tũgagĩkũhoya ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno no mbere ndaya tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na tũtambĩte gũkũnengereria matemo marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ke ngũririkanie kĩũria gitũ kana ngũmenyithie kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ na kĩũria gitũ mwĩroreri tũrakũria ndamathia ya ungumania ĩngĩninwo atĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Ndamathia ya ungumania ĩngĩninwo atĩa gũkũ bũrũri-inĩ tũcokeria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia Facebook @Kameme TV Kenya @Kĩmani wa Ngũnjiri @Gathoni Wang'ang'a na thĩinĩ wa rũrenda rwa X ni @Kameme TV Kenya na ũngĩenda gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp nĩ 0791084724 na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV na hihi ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩgĩmainie na ungumania no ũkorwo ũgĩtũria na ũkorwo ũgĩcokerio o thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Kenya kwĩharĩria kũririkana mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ gũkũ President William Ruto agĩkĩra kĩrore irũa rĩa gũtua tarĩki 27 o mweri wa kanana ta Katiba Day. Ndĩramaka tondũ twerwo tume kũrĩa tũke rĩu cakahora maici ciathira. Mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ gũtharara taũni-inĩ ya Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgoma makĩregana na gũthamĩrio thitĩnji-inĩ njerũ ya Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma. Na thirikari kwanĩrĩra kwandĩka aruti a wĩra a UHC makĩria ma 7,000 kwambĩrĩria mweri ũkĩte thutha wa kũinĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya ũthũrĩmi ĩrĩa iratongoragio nĩ rũhonge rwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana. Yes, Muhesh.
Etikira kunyitanira na ithwe ngikunyita ugeni oro ringi nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turagiteithania na wagaki wa Muthoni uria wikarire metha ya utauri na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu mutongoria wa bururi William Ruto ni anirire muthi wa tariki 27 mweri wa kanana ta muthenya uria bururi uri kunguagira gatiba iria yegwateire mwaka wa 2010 na mwaka o kiambiririni mwaka ta kiririkano kia gutia guthaitira kumenyerera na kurutithia wira gatibeo kwitukira irwa riria ekirite kirore president augite ona gutwika muthenya uyu uri koragwo uri muthenya wa wira ta mithenya iri ingi uririkanagwo ta Katiba Day na uririkanagwo mawabici-ini mothe ma thirikari mathukuru-ini undumwe na mabaruthi-ini ma Kenya thi yothe. Tariki 27 mweri wa kanana riu gutura uri muthenya wa kiririkano guku bururi-ini kuona riu uri kunguagirwo mwaka ta muthenya uria bururi wegwatire gatiba njeru miaka 15 mihituku ari kuhitukira itua ria mutongoria wa bururi William Ruto kuhitukira notithia ria kirire kirore igie muthenya uyu. Kuringana na notithia no muthenya uyu uri kurikanaga ta Katiba Day no uri koragwo uri mweke kuri ya Kenya gutia guthaitira kumenyerera na kurutithia wira gatiba no uri kunguagirwo mawabici-ini mothe ma thirikari mathukuru-ini na mabaruthi-ini mothe ma Kenya. After signing, ndumiriri ino ethiite na mbere kuugwo na gutwika muthenya uyu uri koragwo uri muthenya wa wira ta mithenya iri ingi honge ciothe cia thirikari undu umwe na mathukuru ni iribangaga magongona ma gukungwira muthi uyu niguo guthomithia muingi megie gatiba. Gatiba ino njeru undu umwe yaheire thinga muno ni ati the Bill of Rights ni arahirwo na njira expanded makiria ati ka ensure mundu kihoto giake ni kiagitirwo kana ni a provide kugitirwo kwa ihoto cia mundu na ikahe responsibility mutongoria wothe haria hothe ari wina responsibility ta state officer ukorwo ukirespect gatiba na kuensure ati o mundu haria hothe ari mu Kenya ni ahota kuenjoy rights yake. No na thengia wa itua riri ya Kenya ingi mwonekete kwaga kuiganira na uria gatiba ino ikoretwo ikirutithio wira kuria ingi makuruhanetie thirikari na gukorwo ikiagarara mendekithia ma gatiba ino kumana na uria ikoretwo iking'ethanira na Kenya makiria hindi ya mirurungano ya muingi. Implementation kana gatiba iyo kuruta wira uria yagirire na uria Kenya meciragia tiguo ikaga tondu ni ukuona ni ra interview nao ni executive na maundu mangi uguo ukonaga ginya institution ihetwo wira wa gatiba ikiaga mahinya. Tuona andu ona maumira bara ni raiti ya kumira bara ona mena bendera ni turona makihurwo ni thigari na tear gas makiruturagwo makihuragwo na guti undu mareka maumirite bara kuringana na uria mathitwo ni katiba. Katiba ino twajiko kana wagio tutingemirahira tondu umba witu ni uraunwo ni anene aria me thirikari iria ikundu kuriku iguku. Na kwa ihinda iraya atongoria na ikundi itiganite itari cia githirikari ikoretwo ikiendekithia mogaruruku gutabanirio gatiba ino ikiuga ihinda ni ikinyu kumiagirithia kuhitukira kumitabaniria mogaruruku matiganite no ende yake nyingi maroneka kuyukia murugamo ngurani. Gatiba ino ona hatire bata wa kuongerera ite tondu kuongerera ite no andu marenda gwiteithia na ite icio ona ite iria ciho cithondeketwo ni gatiba ciho na ingiheo hinya independently cirugamie hatire bata wa guthondeka ite ingi especially thirikari ya Kenya Kwanza. It is one of the major culprits kana thirikari iria tukorwo tukiwitness thiini wa ihinda rĩa miaka 15 iria itakoretwo igitia gatiba na njira ona hanini. Mwena-ini wa wataaramu wa kiwatho na uteti maugite ihinda ni ikinyu guthurima gatiba ino niguo gukũrana mogaruruku maria yagirire ni gutabanirio. Ari itemi-ini ria kumiagirithia makigweta uyu ta mweke mwega wa gukinyaniria kihiri kia mogaruruku maria marabatarania. Mwaka wa 2010 His Excellency President Ruto niwe watongoririe murengo wa opposition thiini wa bururi wa Kenya na akiuga andu mavote no thiini wa gatiba ino no na ikorwo ntwabo ni mobilize andu mavote no agiribu kuririkana ati mu Kenya ni ahitukirie gatiba more than 73% of Kenyans ni mahitukirie gatiba ino na igituika niguo watho uria uri gavana bururi uyu witu. Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya.
Tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ ĩrokire gũtharara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgoma makĩregana na gũthamĩrio thitĩnji-inĩ njerũ ya Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma. Mũgomo ũyũ ũkĩte thutha wa ihinda rĩrĩa igoti rĩaheanĩte rĩa ngari cia mũingĩ gũthamĩra thitĩnji-inĩ ĩno rĩgĩkinya ũmũthĩ. Mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ino niyo mbica ya ũrĩa gwatinda taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgoma makĩregana na gũthamĩrio thitĩnji-inĩ njerũ ya Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Mũgomo ũyũ nĩ ũthararĩtie thabarĩ cia kũraya ũndũ ũmwe na cia matũũra marĩa marigicĩirie, athii makĩoha thabarĩ cia magũrũ, arutwo nao makĩoneka kũhũndũka na mũciĩ kumana na wagi wa ngari cia kũmatwara thukuru ta ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtugo hĩndĩ ya gũcoka cukuru. Ĩrĩ ndona gwĩ ciana igũcoka macukuru ũmũthĩ na kĩno aciari mũndũ aroka aigua ndeto iria harora kwĩrwo mũtware ũkono nawe mĩthire yaku no kũriski. Koguo biacara nĩ irũgamire gũtirĩ na wĩra ũrarutwo, biacara ni ciothe nĩ hinge. Mũgomo ũyũ ũkĩte thutha wa ihinda rĩrĩa igoti rĩraheanĩte rĩa ngari cia mũingĩ gũthamĩria thitĩnji-inĩ ĩno na ĩrĩa yakĩtwo nĩ bengi ya thĩ na makĩria ma mirioni 600 rĩgĩkinya ũmũthĩ. Niĩ thĩna wa kũrutwo harĩa njigaga parking niĩ ndiramenya nĩ ũrĩkũ na ndirĩ ndiramenya. Na mũthenya ũmwe ngari kuma parking harĩa ndute parking njokie tondũ by 6 ngoragwo nginyĩte gũkũ nĩgetha njokie parking ndĩkorwo nĩ kanjũ. Ndĩmĩtware gũkũ tweta kahora njoke ndute ngari kũu ndetwo ngakue nyambate gaku mũthenya wa itarĩ wĩra no nginya nyume mũciĩ njoke ndute ngari parking ndĩkorwo nĩ kanjũ ndĩmĩtware kahora na ndĩmĩtithie tondũ ndikĩ na mũndũ wa kũnjokeria parking ndĩmĩcokie parking nĩ kweherithio. Atwarithia a ngari ici maugĩte gũthiĩ thitĩnji-inĩ ya Asian Quarter nĩguo kũmaninĩra wĩra wao kuona mũthii arĩthiaga makĩria ya kilomita 1 nĩguo akinye thitĩnji-inĩ no magũrũ na ihinda rĩrĩa cirĩ taũni-inĩ thĩiniĩ. Andũ kuma harĩa rũgongo gũka haha nĩ kilomita 1.5 kilomita 1.5 rĩ warehe andũ wamatigithũkania na taũni mageke atĩa. Ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ management ya taũni ĩno nĩyo pua tondũ ta stage ĩyo twĩkĩraga jamu andũ kũrĩa maumagĩrĩra no kũmaingagĩrĩra na kwagarũranirio thirikari ĩno ĩkuo kaunti ĩno yoka atĩ mwana ũrĩa mũraumĩrĩra no mũreka atĩa mũraingĩrĩra. Ene matuka na ahũri biacara makiuga rĩu wĩra nĩ kũhinga makũhinga nĩ kwaga agũri, makiuga wĩra wao ũthia na mbere nĩ ũndũ wa ngari cia matatũ gũkorwo thĩiniĩ wa taũni. Ũguo gũikarĩte gũtikarĩte wega, tũngiuga wĩra ũthi na mbere ũguo tũikarĩte ngari cikare taũni tondũ taũni ĩtarĩ na ngari flow ya andũ gũtirĩ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari ĩngĩtũigua na kaunti ya Nyĩrĩ ĩtũigue ĩrore maũndũ na njĩra mwanya. Maya magĩthiaga na mbere amwe nĩ morĩtie matereba aya macokererie wĩra makiuga wonjoria no gũthũka ũrathũka. Matwara igoti-inĩ makahotwo na no marenda taũni nĩkĩ marenda gũikara matithi kũu merĩirwo rĩ na nĩo maugire makĩrwo kũu rĩ mathiĩ kũu. Mbeca iria tũkometie hau nĩ nyingĩ ta kaunti koguo rĩ no nginya metĩkĩre gũthiĩ mendeka matiende kũu no kuo marĩrigĩrĩria ona mathiĩ igũrũ moke kũu no kuo marĩthiĩ. Mwena-inĩ wao atongoria nĩ morĩtie gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na anyiti itemi sector-inĩ ĩno ya matatũ nĩguo macokererie biacara. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Wa Ngũgĩ. Thirikari nĩ kanjĩte thirĩ wa ciringi birioni 10.6 iria mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ maratanyĩte kũrĩhwo nĩ thirikari kumana na motungata ma ũrigitani marĩa mathibitarĩ maya maheanĩte rungu rwa mũbango wa SHA. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte mathibitarĩ maya nĩ mekuruhanĩtie na ciĩko cia gũkungia wara rekondi-inĩ cia ũrigitani na kũimbaimbia namba ya arwaru gũkũ magĩcenjia rekondi ya arwaru a kũinũka na kũmekĩra thĩinĩ wa rekondi cia arwaru a gũkoma. Maya magĩthiaga na mbere Duale nĩ augĩte kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa kenda mwaka ũyũ aruti a wĩra 7,418 arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC nĩ megũkorwo makĩandĩkwo wĩra rungu rwa motungata ma mũingĩ.
Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ augĩte thirikari no ithiĩte na mbere na gũthuthuria mathibitarĩ marĩa marahũthĩra njĩra cia Google kwamũkĩra mamirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra mũbango wa motungata ma ũrigitani ma SHA. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ ministry no, Duale nĩ augĩte thirikari nĩ kanjĩte thirĩ wa ciringi birioni 10.6 wa mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thirĩ ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũici, mathibitarĩ gũthoga na gũthondeka rekondi cia maheni cia arwaru, gũthondeka rĩthiti cia arwaru arĩa matarĩ mamũkĩra motungata ma ũrigitani, hamwe na gũcenjia rekondi cia arwaru a kũinũka na kũmekĩra rekondi-inĩ cia arwaru a gũkoma. This is against Section 45, Section 48, Subsection 5 of the Social Health Insurance Act and Regulation 34 2F of the Social Health Insurance Regulations 2024. Claims for re-evaluation. Claims worth 3 billion are being re-evaluated due to missing documents. Claims worth 2.1 billion are under surveillance for further investigation. Duale nĩ ahithũrĩtie atĩ thibitarĩ wa Nabuala ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ waheanire riboti ya maheni ĩgiĩ mũtumia ũmwe kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo maita maigana ũna thikũ itiganĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ. Gũkũ naguo thibitarĩ wa Kotiende kaunti-inĩ ya Homa Bay ũkĩheana riboti ĩthogetwo ya arwaru ĩrĩa ĩhũrĩtwo kĩrore mathaa-inĩ ma mũthenya na ma ũtukũ nĩ mũrigitani ũmwe. One single patient, one mother has undergone multiple cesarean section, and we have the evidence. So the people out there who are making noise, tell them we have evidence for you. And because those facilities have a contract with the Social Health Authority, they will face the full force of the law. Oho mathibitarĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Mandera nĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũheana riboti ya kũrigita arwaru 312 arĩa kũrerĩkana makomete mathibitarĩ-inĩ maya ihinda-inĩ rĩmwe. Venebeza Medical Center in Nairobi converted outpatient visits into inpatient claims and frequent suspicious admission of their own employees. So we have facilities where health workers, employees of that facility themselves were patients, and those who are treating them also became patients, and we have the records. Maya magĩthiaga na mbere, Duale nĩ anĩrĩirie atĩ thirikari nĩ tanyĩtwo kwandĩka aruti a wĩra 7,418 a mũbango wa UHC rungu rwa motungata ma mũingĩ kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ. Duale augĩte ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa rũhonge rwa motungata ma ũrigitani ũnyitanĩri-inĩ na kanjũ ya magavana gũtiriha mĩhang'o ya kĩbũrũri ya gũthũrima aruti a wĩra 7,629 arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC, na gatagatĩ-inĩ ka namba ĩno aruti wĩra 215 matinahetũka ũthũrimi-inĩ ũyũ. You can have my statement. Oho nĩ augĩte aruti wĩra aya mahota gũkorwo marĩ a Google kana arĩa matarĩ mathomera kothi cia ũrigitani, na ũguo thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩcara yao rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wa gũcokia kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩiyĩtwo kũhĩtũkĩra mĩcara. Yeah, look for help us get the fraudsters. Igongona rĩa mathiko ma andũ 6 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ya arigitani a kũmbũka ya Amref mwena wa Mwĩhoko nĩ rĩtabanĩrio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Nairobi Chapel gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Amref nĩwe Steve Gitau nĩ eranĩire no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na honge ciothe cia ũgitĩri iria iratabania ũthuthuria wa mũtino ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwamenyeka kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ndege ĩyo kũgwa.
Edwa andũ a family na arata a andũ atandatũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ya rũhonge rwa AMREF ĩrĩa yagũire mwena wa Mwĩhoko Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu thikũ 18 hĩtũku. Ũmũthĩ nĩ matũnganire kanitha-inĩ wa Nairobi Chapel kũrĩa mitha ya kĩririkano na mathiko ĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa AMREF. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa AMREF Kenya Steve Gitau nĩ atongoririe gũcakaya arĩa makuire gũkũ akĩranĩra rũhonge rũu nĩ rũkũnyitanĩra na honge ciothe iria irathuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtino ũcio. But we'll be with you to try and rebuild the damage, to try and work together. We are aware that there are kids of Mwehoko who probably wanted to be pilots, and then this happens. I'm not too sure what I think, but we said, carry on, strengthen, this does not just happen. And I want to say that we are working with the investigators, we are working with the government to establish what happened so that we can all have closure. O nĩ eranĩire wĩrutĩri wa rũhonge rũu harĩ gũthingata wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũgitĩra mĩtino ta ĩno gũkahanĩka gũkũ akĩranĩra no megũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ona thengia ya mũtino ũyũ. Mĩario yanyitirwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ndagĩtarĩ Gĩtahi Gĩthĩnji na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi Charles Okeraham. We have a new resolve for commitment in safety, commitment in service, and to honor these fallen family members. We'll get better at what we do. We'll serve more needy communities that look upon us to serve them. And our mission will continue. We gather here today to stand with the families and AMREF, not only as colleagues in aviation, but as part of one family. There are moments in life when words feel utterly inadequate. And this is one such moment. Magĩcakaya endwa ao andũ a family cia atandatũ aya nĩ mamagwetire tondũ mararĩ ehokeku na erutĩri maũndũ-inĩ mao. Lives we remember today were marked by service, sacrifice, and devotion. They embodied the very spirit of AMREF flying doctors, reaching, as you've heard, where few would dare, and bringing hope where it is most needed. Their legacy will endure not only in the missions they completed, but in the countless lives they touched. Mũtino ũyũ wahanĩkire mwena wa Mwĩhoko Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa ndege ya AMREF yagwĩrĩire nyũmba ĩmwe na ĩgĩtuthũka mwaki na kũraga andũ ana arĩa yakuĩte na angĩ mũthuri na kairĩtu ka mĩaka 13 marĩ kwao mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na borithi mwena wa Kayole nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria thutha wa kũhithũkia ng'ondu iria iraiyĩtwo na kũhithio gĩcegũ-inĩ kĩmwe mwena ũcio. Kũringana na mũnene wa borithi mwena ũyũ John Owoth, ng'ondu 50 nĩcio cionekanire ithĩnjĩtwo gũkũ nacio ingĩ 40 ciakorirwo irĩ muoyo. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 5 nĩ maikĩtio ngono na nĩ marateithĩrĩria borithi gũtabania ũthuthuria. Siku ya leo mwendo wa asubuhi tulipata habari kwamba sheep aina ya dopa zimepatikana area fulani inaitwa kwa Nguruwe. Ofisa wa kutoka Kayole wakakimbia pale wakapata ni kweli iko hizo kondoo aina ya dopa, zingine ilikuwa imechinjwa na zingine haikuwa imechinjwa. Kiasi fulani ya kama 50 zilikuwa zimechinjwa, so the remains carcass ndio ilipatikana, lakini zile haikuwa imechinjwa imepatikana karibu 38-40. Tunafanya uchunguzi, hatujajulikana vizuri hizi vitu iliibiwa wapi, lakini mpaka sasa hivi tumeshika watu kama 5 wale wamehusika na uchunguzi inaendelea. Security ya area iko sawa kabisa, lakini hizo
ni kama zilitolewa mahali fulani. Riboti iyo niyo yatutirihira gikunjo gitu kia mohoro ithaini riri, na niguo tukihe kanya ndereti ya tabarira ya baratha ya Kameme Kanya na iria igukorwo igitwarithio ni Kimani wa Ngunjiri itambite kumunengereria mwaro. Reke nguririkanie kiuria gitu hwaini uyu wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV niguo ukorwo ukiaraniria na ithwe na ukeigue ukuruhanitio thiini wa ndereti ino, na kiuria gitu hwaini uyu turakuria ndamathia ya ungumania ingininwo atia guku bururi-ini. Ndamathia ya ungumania ingininwo atia guku bururi-ini. Tucokerie kuhitukira rurenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya, @Kimani wa Ngunjiri, @Gathoni wa Ng'ang'a, na thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya, na thiini wa namba ya WhatsApp kana ungienda ndumiriri nguhi ni 0791 084724. ni tugukorwo tukiamukira macokio maku kuhitukira nenda-ini ici, na ungikorwo na kiuria oro giothe kigemaine na ndereti ya muthenya wa umuthi no ukorwo kiuria niguo ukorwo ugicokerio thiini wa tabarira ino. Kimani wa Ngunjiri ni ndirakuona withagathagite oro wega niguo ukorwo ukioya mwaro na gutwarithie ikinya-ini riu ringi. Mwaro ni waku Kimani. Ngatho muno Gathoni wa Ng'ang'a ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka riu ria mohoro, na riu ni wega tukorwo tukiingira thiini wa ikereka ria gukorwo tuli na ndereti itu hwaini wa muthi, no ni tukwenda twambe tumiarire muthingi na tumenye mamwe ma maundu maria hihi magikoretwo makihanika muthenya umuthi. Turorania uhoro wigimainie na murimo kana ndamathia ya ungumania guku bururi-ini iria ikoretwo ehana ta muigua nyama-ini cia a Kenya. Ogwakia ogwatuka gugakorwo kwina mateta megimainie na ungumania, President William Ruto akiaria na akaumukania na kuga ona imwe cia honge iria cibati no gukorwo cikinyabara maundu megimainie na utongoria kwa muhiano bunge ya bururi na Senate nacio no ciragicukirwo gukorwo cire na ungumania. Hihi ndamathia no ikaninwo na njira hana atia? Reke twambe turore mamwe ma mathabu na maundu uria magikoretwo makihana, na toguo rakiona haha ni ati riria President William Ruto arakorirwo akiaria uhoro wigie ungumania thiini wa bunge, uhoro uria yumirire ni ati kwaya gukorwo ciringi milioni 10 nirio iheki riria abunge marekwirwo gukorwo ni maheirwo thiini wa kamiti imwe ya bunge ciringi milioni 10 na mahetwo mbeca icio kuringana na uhoro uria wakiheanirwo ni president niguo mahote kuhetukia rimwe ria riendekithia ria watho riria rianeanitwo ni mwena wa thirikari, na ciringi milioni 150 cigikwirwo ati cia gukorwo nicio mbeca iria bunge ya Senate ingikorwo ni amukirite niguo gukorwo ikiruta wira wayo, na gugakionekana ni kuri na ciuria ciragibatara kuranio kana hihi uhoro uyu ni wama kana hihi tuama. Uyu ni umwe wa maundu maria tugukorwo tukirongoreria na njira ndikiru muno. No thutha wa President William Ruto gukorwo akiarĩrĩria ciĩgĩmainie na ungumania, ni acokire akianĩrĩra gukorwo gugithondekwo kamiti ya mwanya iria igukorwo ikirehe honge citiganite hamwe, na honge ici cigukorwo cirĩ na wĩra wa atĩ nĩ cigũteithĩrĩria gwetha njĩra yani atĩ ungumania ũngĩhĩtanwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ, na wa kerĩ akorwo nĩ atĩ hihi ungumania kana no githira gũkũ bũrũri-inĩ, na honge iria cigũkuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ wabici ya president, wabici ya mũnene wa watho, wabici ya NIS, na no wega ngwete atĩ wabici ya president nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria, tondũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo agakorwo umĩte thĩinĩ wa wabici ya president, kana na rũthiomi rwa gĩthũngũ kĩrĩa twĩtaga executive. Wabici ya NIS, rũhonge rwa EACC, wabici ya ODPP kana wabici ya thitango cia mũingĩ, wabici ya DCI, ceceni ya riboti cia kĩmbeca, na wabici ya ARA, KRA, bengi nene, rũhonge rwa gũthũrima ũheani wa tenda cia mũingĩ, nĩcio honge iria cigũkorwo cigĩkuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. No wega kũgweta atĩ nĩ gũthiĩtwo igoti-inĩ na kamĩtĩ ĩyo ĩkamba kũrũgamio gũthondekwo, no ningĩ angĩkorwo cira ũcio nĩ ũkahetũkio na hihi kamĩtĩ ĩyo ĩkorwo no ĩgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthondekwo, icio nĩcio honge iria cigakorwo cigĩthondeka kamĩtĩ ĩyo,
na wira wayo gakorwo ne guthingatithia kana wira wayo ne guthingatithia unyitaniri gatagati ka honge iria ciehokeirwo gukorwo cikihitana na ungumania kuringana na methugunda maria makiriho ma President William Ruto kugacirithia mitaratara ya kuhitana na ungumania guthurima mabataro ma kibeca ma honge iria cire cia uthuthuria gwetha njira cia kuheana ndumiriri kuri muingi kana gutigirira ati muingi ni urakinyirwo ni ndumiriri igimainie na maundu ma ungumania na maundu mangi mahana uguo kwaraniria na honge cia kimabũrũri tondu ona imwe cia honge cia kimabũrũri hihi ni cigikoretwo ringi cigikira nganja kana cikoria ciuria cigimainie na kiria kiragithie na mbere guku bũrũri-ini na koguo ucio niguo wira uria ugakorwo uri wa kamitio angikorwo ni kahetukio ni igoti ati no nginyagia ithondekwo no ninge thiini wa ndereti ya hwaini wa umuthi no tugugikorwo tukiorania kindu kia mbere kana hihi kamiti no nirabatarania o riria kwina honge citiganite iria ciakihetwo wira ucio gigatiba oro haria gabere na ririkana ati uhoro wigimainie na gatiba riu turathie gukungwira miaka 15 muthenya wa gatatu kiumia giki giukite na o tugithiaga na mbere ni ati kamiti ya EACC iria ihokeirwo kuhitana na ungumania ni rigite kurekereria riboti ya kuonania uria ungumania ukoretwo hana na riboti yo yale ya mwaka wa 2024 na umwe wa maundu maria makionanirie gatagati-ini ka maundu mangi maingi ni kuheana mutaratara wa uria honge citiganite cia thirikari cikoretwo cikire na ungumania. Ministry ya ugiteri wa thiini wa bũrũri-inĩ yo yatongoretie na gĩcunjĩ kĩa 40.7 gĩcunjĩ kĩa 47.8 harĩ igana. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ 19.7, Ministry ya kĩgĩna nĩ 5.8, Ministry ya mĩgũnda nĩ 4.7 na Ministry ya gĩthomo nĩ 4.1 cithiĩte ũguo cirumanĩrĩire mutaratara-ini ucio na thiini wa county gukire ona uria ninge nakuo ungumania ugithiete ugikurite thiini wa county na motungata ma ugima wa mwiri nimo matongoretie na gicunje kia 45.1 goko ni thiini wa county uria ungumania ukihana na ukui county-ini naguo ugakirumirira na gicunje gia 9.1 urimi county-ini naguo ugakirumirira na gicunje kia 7.9 wabici cia utungata wa county nacio cigakirumirira na gicunje kia 4.8 na ningi gukire na uhoro wigimainie na wabici cia muingi county-ini na gicunje kia 4.7 toria riboti ya EACC yakorirwo ikionania. Uguo niguo maundu mamwe ma maria marakuruhana na ungumania makihana guku bũrũri-inĩ na bica igagithie na mbere na gugithera ikionania ati hihi ungumania ni ugikire kana ni ukigite na meri guku bũrũri-inĩ na nikio hwaini wa muthi tugukorwo tukiorania thiini wa ndereti ya hwaini wa muthi ni tugukorwo tukiorania kuringana na woni waku mwiroreri wa Kameme TV ni atia ndamathia ya ungumania ingikorwo ikininwo guku bũrũri-inĩ ni tugukorwo tukiorania ciuria tondu tuli na ataramu a utongoria aria makiuhigireire maundu-ini makigimainie na uria utongoria ukihana guku bũrũri-inĩ na uria maundu magikoretwo magiikara ni magukorwo magituteithĩrĩria kumenya kiuria gitu hwaini wa muthi turorania atiriri ndamathia ya ungumania ingininwo na njira iriku guku bũrũri-inĩ. Ndamathia ya ungumania ingininwo na njira iriku guku bũrũri-inĩ na nĩ tũgũgĩkorwo tukiorania woni waku ni wa bata muno thiini wa ndereti ino mwiroreri wa Kameme TV no twandikire kugerera mutambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya kiuria kihana ati ndamathia ya ungumania ingininwo atia guku bũrũri-inĩ. Ndamathia ya ungumania ingininwo atia guku bũrũri-inĩ. Kiu nikio kiuria kiria tugukorwo tukiorania utuku wa umuthi na tukiri na ataramu guku thiini wa studio aria magukorwo magituteithĩrĩria kugia na utauku wa maundu maya na ningi no tugukorwo tugikuhe kanya mwiroreri wa Kameme TV ati onawe no ugitutumire woni waku mutambo-ini wa Facebook Kameme TV Kenya ni tugukorwo tukiamukira ndumiriri iyo na ningi mutambo-ini wa X naguo no tugukorwo tukiamukira woni waku mwiroreri wa Kameme TV. Ni tugukorwo tukiorania ciigimainie na wira wa ruhonge rwa EACC, ni tugukorwo tukiorania wigimainie na ruhonge rwa ODPP kana wabici ya
thitango cia muingi ni uriku utuku wa umuthi na ningi no tugukorwo tukiurania kana hihi bunge na mwena wa thirikari cirekorwo cikĩiguithania atia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ngĩnyita ũgeni ataramu arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũrĩ na Mheshimiwa Justina Wamaĩ, karibu sana. Kĩmani. Na twĩna Mheshimiwa Senator wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, Mheshimiwa John Kenyua, asante sana. Na twĩna mũtaramu Kathi Irongo, karibu sana. Na nĩ ngatho mũno oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũthondekete mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩaranĩria. Na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ, na tũkwambĩrĩria nawe Senator. Ũmũthĩ njigua makiuga ladies first, no tondũ wĩika nĩwe ngwamba kũhe kanya kau ũkorwo wĩ wa mbere. Senator, nĩ gũkoretwo kwĩna mateta atĩ bunge ya bũrũri, bunge ya Senate, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Senator. No reke twambe tũigue woni wa Mheshimiwa Justina Wamaĩ. Ũhoro wĩgĩmainie na ungumania nĩ ũgwetetwo. Warora maũndũ marĩa makĩyumĩrĩtie, president nĩ arĩtie ũhoro wĩgĩmainie na ungumania kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Hihi ũrona maũndũ maya mahana atĩa? Ndirona me mathaka tondũ Kĩmani, ũngĩigua nayo bunge nĩ yacokirie kiuga he ũmwe wogire korwo niĩ ndĩ president nĩ ingĩenda mũno support ya parliament, kumaanisha nĩ gũkorwo na ũrĩa matindĩkanaga kũu na nĩ matokorwo maheanaga mbeca between the executive na legislature. No rĩu maybe he harĩa biacara cia itakĩingĩranĩte kana ithabu rĩgathũka, na nĩkĩo rĩu maracokanĩria mĩario. Niĩ ngoria nĩ ithuĩ ordinary Kenyan ndĩ tũgũtungatwo atĩa? Ũririkana around last year committee ĩno ya petitions, ici public petitions nĩ yavunjĩtwo tondũ yatuĩkire matithiaga. Koguo na bunge ĩgĩpushaga bills kana government sponsored bills, ona ithuĩ katiba nĩ ĩheanĩte opportunity atĩ no ũtũme mawoni maku o petition National Assembly kana Senate ĩke atĩa ĩsukume bill. No angĩkorwo na committee ĩyo nĩ yavunjirwo tondũ one matithiaga, two maybe nĩ makĩendaga mbeca, ĩka-undermine utendakazi wa parliament na ũrĩa mũndũ ũkumia kabisa nĩ ordinary Kenyan tondũ ndagũtungatwo. Alright, Mheshimiwa mũtaramu Madam Kathi, reke ngũhe kanya gaka nĩguo nawe tũkĩigue woni waku generally ũhoro wĩgĩmainie na ungumania bũrũri ũrona ũrũgamĩire ha? Okay, reke nyambe njuge wa mbere nĩ ngatho, gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkinyia gũkũ na arata yakwa show-inĩ ĩno yaku, na nĩ wega, na wa mbere nĩ gũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Njuge ũhoro wa ungumania rĩmwe twaragia maũndũ tũgatua tarĩ hĩndĩ twamamenya kana tarĩ hĩndĩ maraumĩrire, tũramaka o rĩmwe tũrahahũka. Na ũma nĩ atĩ ndereti ya ungumania kana ũhoro wa ungumania ũkoretwo ho mĩaka yothe, na nĩ ũndũ tũhũthagĩra mũno especially ithuĩ arĩa tũkoragwo thĩinĩ wa siasa kana ũtongoria. Ũgakora mũndũ hingo ciothe rĩrĩa aretha gĩtĩ nĩ akuaga nĩ ngahũrana na ungumania, kana akinya gĩtĩ-inĩ akauga akorota kĩara harĩ andũ arĩa angĩ na kũgeria gũkĩonania atĩ acio nĩ wa ungumania, nowe ti ndakĩrĩ mungumania kana we ndakĩrĩ mwena ũcio wa ungumania. Kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩũragia kaingĩ rĩrĩa ũhoro wa ungumania woka ndĩũragia atĩrĩrĩ, no ũyũ mungumania tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra we nĩ mungumania. Mũndũ wothe nĩ kĩara oyaga akorota ũcio ũngĩ akauga na nĩ mũkũnyitwo na nĩ nguga mũnyitwo na nĩ ngwĩka, no gũtirĩ mũndũ ũrĩa akira mũthenya ũmwe akaiga ũũ nĩ mũigua ũingĩrĩte mũno na gũkũruta, tũtagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩria mĩario, twagĩrĩirwo ithuothe tũtuĩke responsible, tondũ twĩtĩkĩre atĩ ungumania nĩ ũkoretwo ho kwa ihinda inene mũno. Na thĩna ũrĩa mũnene wa ungumania nĩ atĩ hingo ciothe rĩrĩa kũrĩ na ungumania nayo service delivery, otoguo my colleague Justina arauga, ũguo nĩguo ũma atĩ rĩrĩa kwagĩa maũndũ ma ungumania, mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩcaba kana mũndũ ũrĩa ũiguaga ruo rwa ungumania ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani. Ta rĩu ũngĩrora no hĩndĩ tũrakĩhingũra debate, njuge wiki ĩno nĩ ĩkoretwo kana thikũ ta mũgwanja ũguo nĩ gũkoretwo na mĩario ĩrĩa ingiuga ya kũhotomia ngoro citũ na igatũma ngoro citũ ciname mũno, atĩ gũkinya nginya president nĩ arauga abunge kana ona senators nĩ aungumania. Ũgacoka ũgakora wathiĩ wathoma ngathĩti
nĩ maũndũ marĩa tugaga na gĩthũngũ very depressing, tondũ na kũrakorwo na mbeca iria andũ maratinio cia SHA no irora na ungumania wa mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ na mĩingĩ, na rĩu hau no nginya hagahinyĩrĩria ngoro citũ mũno. Alright. Thank you. Senator reke njoke kũrĩ we na president nĩ akĩarĩtie na njĩra yumũkanĩte na kauga atĩ bunge ya Senate, bunge ya bũrũri kwĩna ungumania we ũrathiĩ na mbere kũu, na no wega tondũ we haha na umĩte kũrĩa thĩinĩ wa Senate ũtwĩre kana ũtũcorere mbica ya kana hihi ungumania nĩ ũragĩthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo Kimani reke nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Kameme, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ tondũ ti hinya witũ. Ngacoka ngacokeria andũ a Laikipia ngatho na mwĩroreri waku wothe wa Kameme harĩa arĩ maratũrora TV-inĩ. Nyambe njuge mũndũ wothe ũngĩthondeka na abange ũrĩa gũkũra na ungumania niĩ ngetĩkania nake, tondũ nĩma ungumania nĩ ũrehaga mathĩna maingĩ mũno, ũgakora nginya thogora wa maica ũrathiĩ ũgakorwo ũgathiĩ igũrũ, ũgakoraga nginya motungata matirekĩka na njĩra njega nĩ ũndũ wa ungumania. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo arĩ mbara-inĩ ya kũra na ungumania niĩ ngamũnyita mbaru. Nĩ ndonire president athondeka honge ikanyitithanio ta na nĩ watangatha wauga NSIS, kĩndũ gĩtwo EACC, wauga KRA, ciothe ihũre na ungumania. Hau ngauga nĩ wega ũguo arekire, no kũringana na watho rĩ, honge ici imwe rĩ nĩ honge ibataire kwĩrũgamia, itabataire gũkorwo ikĩingĩrĩrwo. Ndiramenya president araumana nako kwambĩrĩria kũmathondekera ũrĩa makũruta wĩra, na honge ici cirũgamĩtie itiagĩrĩire gũkorwo ikĩonio rĩ kũruta wĩra wacio, tondũ rĩrĩa andũ a Kenya maikirie kura hingo ya kĩndũ gĩgwĩtwo promulgation ya katiba nĩ maugire honge ici cirũgamie mwanya, tondũ ciambĩrĩria gũthogwo rĩ hau nĩho thĩna ũkagĩra. Koguo rĩ hau president ona gĩka maũndũ macio rĩ agakorwo ena wendi mwega no agakorwo nĩ ahĩtia. Ũndũ ũngĩ nĩ woria kĩũria gĩkĩ woria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Senate rĩ, thĩinĩ wa bunge rĩ nĩ gũkorwo na ungumania. Ngauga ũguo tondũ ũngĩrora hazard ya National Assembly, na hazard nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa ĩnyitagwo mũmbunge akĩaria atĩ ũno ũngĩenda mũthenya wa mũthĩ ũthiĩ ũrore nĩ ũkuona. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Duale, president Uhuru Kenyatta auga Duale arutwo nĩ kwaneanagwo mbeca, nĩ kwaneanirwo ciringi 100,000 o mũmbunge. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ Moses Kuria nĩ arutire ciringi 100,000 rĩmwe agĩcionania marĩ kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly. Ũcio nĩ wĩira mũiganu wa kuga mbeca nĩ ineanagwo. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua akĩrutwo rĩ, gũtirĩ na nganja ngoro-inĩ yakwa atĩ andũ nĩ maheagwo mirioni 10 angĩ 20 depending na hinya waku no rĩo ũngĩhota ku influence andũ ũrĩa mangĩingata Rigathi wa Gachagua. Koguo mbeca nĩ iheanagwo. Harĩa ndĩrenda kũregana naho rĩ nĩ haha president arauga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Senate nĩ kwaneanirwo ciringi mirioni 150 nĩgetha mũndũ kũringana na statement yake, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo governor wa Isiolo ũgwĩtwo Abdi Guyo eherio. Na Senate ndiamweheririe. Senate yagire nyambĩrie hakwa ndagire kweheria Abdi Guyo tondũ niĩ nũmagĩra watho wa Kenya ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ atarĩ arakinya kũrutwo rĩ no nginya kũgĩa na public participation. Guyo gũtiarĩ na public participation. Hazard ndathikĩrĩria na ndarũmĩrĩra hazard cia kũndũ gũgwĩtwo Isiolo rĩ, county assembly ya Isiolo rĩ, gũtirĩ handũ na hamwe madiscussire kweheria impeachment motion ya Abdi Guyo. Niĩ thĩinĩ wa Senate rĩ twaria ciũria ici tondũ tworirie rĩ twenda kuona hazard ya county assembly ya Isiolo mũthenya ũcio. Nĩ tũrenda ningĩ kuona atĩrĩrĩ clerk nĩ ũrĩkũ wasainire document icio. Nĩ tũrenda kuona nĩ kĩndũ tagwo House Business Committee. House Business Committee nĩ maikarire magĩkĩra thĩinĩ wa order paper mũswada ũyũ wa kũingata Guyo, indo ici ciothe itionanagio. Ngĩcokanie mwene nĩ ndarorete tondũ hena nĩ gwathiĩtwo igoti-inĩ kũrĩa Meru High Court. Reke nyambe ngũtinie mheshimiwa, ũkiuga citianeanĩtwo
hihi maratathi moka kuma rĩngĩ county thĩinĩ wa mbunge ya county angĩkorwo nĩ mũtaratara ũcio wa kũhagũrana mokaga magatwarwo handũ a senators matangĩhota kuona matwaragwo nĩ kĩrĩa gĩkaga nĩ mswada wandĩkagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo speaker wa kũndũ gũgwĩtwo county assembly akanotify speaker wa senate akamwĩra mswada ũyũ nĩ wahĩtũkio no hĩndĩ ĩyo rĩ kũhĩtũkio kwa mswada rĩ gũtiũkaga na maratathi macio no kũmũnotify amũnotifyaga na marũa koguo rĩ macio nĩ enough ithuĩ twĩtwo thĩinĩ wa senate twĩrwo kwĩna motion ĩno ya impeach mũndũ ũgwĩtwo governor ona ta rĩu tũragia nawe nĩ tũranotifyirwo atĩ kwĩna impeachment ya kweheria governor wa Kericho wĩtagwo Mutahi koguo rĩ ta ici njikaire rĩ ona ndacerwo hena maratathi macio nĩ ngororaga nĩgetha nyone atĩrĩrĩ thitango ici rĩ ihana atia ngathoma ngona wĩira rĩu thitango ĩyo yarehetwo Abdi Guyo rĩ mathiĩ tondũ Abdi Guyo nĩ athiĩte igoti-inĩ kũrĩa Meru nĩ augire threshold ndĩnakinyĩrĩrwo mawatho matinarũmĩrĩrwo no ningĩ rĩ ndĩngĩhota kũ-inject senate harĩ kũruta wĩra ndĩngĩrũgamia senate ĩkarute wĩra wayo koguo niĩ nĩndonete kĩrĩa watho ũcio watho ũcio wa kũndũ gũgwĩtwo Meru plus ndarĩkia kũria ciũria ici rĩ ngĩona hatirĩ na gĩtũmi gĩa kweheria Guyo na preliminary objection ĩyo yokire tũkiuga maũndũ matinoneka matinakinya ikĩro tukimera macoke gutire handu bacianeanirwo arĩa maugire matigacoke mũnjĩtĩkĩrie tu mheshimiwa Justina na Kathi nĩguo tũgĩe na mbica ya kũrĩa senate tucoke tũranie ũhoro wĩgiĩ ungumania arĩa maugire kĩrĩa ndigacoke nĩ senators ta igana ũguo arĩa mau nĩ senators ta 32 alright nĩ senators 32 arafu gũgĩthiĩ atĩa magĩikia kuna magĩkiuga kũringana na ũrĩa twarora rĩ thitango icio rĩ itinakinyĩrĩra threshold ya gũkorwo ikĩmũingata makĩrwo rĩrĩa magakorwo marehete ta rĩu ona no nguona aya a Kericho mekire magikia arĩa maikĩtie kura tondũ watho nĩ ũrauga atĩrĩrĩ 2/3 mabataire kwa maikĩtie kura aya matiĩkĩtie 2/3 a Kericho mabataire kwa marĩ 33 aya maikĩtie kura marĩ 32 nĩkĩo twacokire tukiuga matinaikia kura kũringana na ũrĩa watho ũrauga koguo rĩ hatirĩ mbeca icio president Raiguri akiuga cianeanirwo gũtirĩ milioni 150 cianeanirwo nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Abdi Guyo eherio angĩkorwo nĩaneanaga mbeca ta icio rĩ angĩetereire thitango ĩthomwo aneane mbeca nĩgetha ehererio thitango rĩu na thitango itiathomirwo koguo ti thitango ehereirio niĩ kĩnyua nama thitango icio ciarĩ ho ciothe nĩ ciarĩ ciama tondũ ona imwe cia thitango icio ciaumĩte kamĩtĩ-inĩ ya senate ya oversight nĩho ciaumĩte koguo rĩ president kuga mbeca nĩ cianeanirwo rĩ niĩ ndinona senate nĩguo ũhoro wa senate gũtirĩ mbeca neanĩtwo ndambĩrĩ na kuga mbeca nĩ neanagwo no on this one ici arauga itianeanĩtwo no na kĩrĩa kĩramakirie mũno rĩ president akiuga rĩ ndamũthikĩrĩria rĩ niĩ ndironaga ta aramakagio nĩ mbeca kũneanwo aramakagio nĩ gũkorwo itinakinyĩra mbunge tondũ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndaiguire akiũria nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ũguo mheshimiwa no njĩtĩkĩria tu ngũrie kĩũria kĩmwe tũcoke tũthikĩrĩrie mĩario ya president arabu tũmĩigĩrĩre gĩthimi-inĩ hamwe na atongoria na ataramu arĩa tũkĩrĩ nao senator hĩndĩ ĩrĩa president aingĩrire 2022 tondũ nĩ ndaigua aheana karũgano nginyaga 2017 kana mbere ya ihinda ta rĩu ũguo 2022 president aingĩra nĩ ageragia gwetha namba nyingĩ thĩinĩ wa mbunge na nĩ gũtuĩkaga kwarĩ mbeca ciahũthĩkire na tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ mwena wa thirikari nĩ harĩ mbeca mwaheirwo kana ciaheanirwo nĩguo ambunge maume mwena ũmwe moke mwena ũyũ ũngĩ aca gũtiarĩ mbeca cianeanagwo nĩgetha mũmbunge ũmwe mwena ũyũ athi mwena ũrĩa kĩũria nĩ gĩkĩ kĩrĩa president ekĩte rĩ na andũ aingĩ a Kenya nĩ moĩ rĩ nĩ mũno gũconvince andũ nĩ apasuĩdaga andũ na akamaiguithia to ambunge aiki marĩ mwena wake ona Wanjikũ ona Cherono andũ aingĩ ũngĩathire Laikipia ũke Kiambu ũke Kirinyaga no mbeca makeheagwo nĩ kũiguithio makerwo atĩrĩ tũkũrutwo haha tutwarwo haha na gũtirĩ mũndũ ũtendete kuma thĩ igũrũ rĩu twaigua rũgano rũrĩa tũraheo rĩ na maũndũ marĩa tũrerĩrwo rĩ nĩkĩo twarũmĩrĩire na tũgĩtĩkia no nĩ ndacokire ngĩmenya atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo rĩ tiko nayo alright ndarĩkia thimo kũringana na ũrĩa yugagwo nĩguo ona mũndũ ũrĩa ũtakĩũĩ thimo ĩyo ũrĩa yugaga rĩ akĩmenye reke twamĩkĩre mĩario ya president tũmĩigĩrĩre gĩthimi-inĩ rĩu
There are people who are destroying the credibility of Parliament. And they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So we are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Do we agree? Do we agree? Yes. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality. Ĩyo nĩ mĩario ya President William Ruto akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa bunge, na nĩguo tũkũgeragia kũgĩa na mbica kuma gwĩ seneta wa kũrĩa Laikipia, Senator Kinyua. Madam Kathi, wathikĩrĩria mĩario ya President, wa mbere nĩ ũreciria atĩ nĩ tũgakinya handũ tuone makinya macio arauga abunge nĩ makũnyitwo nĩ marĩ nyitwo? Aca, gũtirĩ gwĩciria Kenya ĩno mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na gwĩciria na mwĩroreri arĩa maratwĩrorera nĩ makoretwo ona makĩobserve ũrĩa siasa irathiĩ cia bũrũri no iratwarithio. Both nĩ arĩa marĩ bunge ya gĩbũrũri ona arĩa marĩ Senate ona arĩa mathurĩtwo gũkabana na MCA na andũ arĩa angĩ ona president ũcio na andũ angĩ. Gũkinya handũ atĩ mũjumbe no anyitwo nĩ ũndũ wa ungumania, niĩ hakwa ndikuona arĩ ũndũ njetereire wĩkĩke, nĩ tondũ siasa cia Kenya rĩu tũhũthagĩra ungumania kũhũra naguo siasa. Rĩu niĩ ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩhĩtithanĩtie andũ aya marĩ thĩinĩ wa bunge na Senate na president tondũ hena kĩndũ na kĩu rĩu nĩkĩo kĩratũrĩa thaa ici, ona kwaya gũkorwo no mbia ciakĩnyihire kana igĩkĩingĩha, tondũ niĩ kũringana na mĩario ya president ndaigua ta kũingĩha ciaingĩhire gũkĩra rĩngĩ ũrĩa angĩkĩenda makĩheo no kwendaga maheo tũnini. Having said that, nĩ tũrĩ mũtugo mũru mũno ta bũrũri wa kũriganĩrwo. Ona kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kĩriganĩro rĩ no tũtũrĩka. Na twĩtuaga gwakinya gĩthurano gĩoka nĩ tũhanaga ta twagĩa kaũndũ ga kũiga tũmaũndũ tũmwe na haha thutha wa kĩongo, tũgatwarithia maũndũ mbere, nĩ tũgacoka tuoya ũndũ ũcio tũranaguo hingo ya gĩthurano kĩngĩ. Niĩ hakwa nguona mĩario ĩrarĩ ya gĩũteti na no nginya gĩkorwo gũkĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩa rĩu niĩ hakwa ta Wanjikũ no njage kũmenya. No njuge atĩrĩrĩ, group ici igĩrĩ nyambe njige executive tondũ rĩu president ndarakĩaria on behalf ya executive, na wajumbe arĩa othe macoketie nao mararia ta ajumbe. Niĩ hakwa nguga oe group ici igĩrĩ gũtirĩ ũrĩa ũregete atĩ nĩ gũkoragwo na corruption. Gũtirĩ umĩrĩte akauga gũtirĩ. Othe nĩ maroneka, wa mbere nĩ moĩ rũgano rũu rwa mbeca, arĩa angĩ nĩ maroneka na nĩ moĩ nĩ cigana iheanagwo. Rĩu ithuĩ kĩrĩa ingĩũria atongoria itũ nĩ matige gũtũ-treat, gũtwĩrehera drama ici ciothe. Ithuĩ kĩrĩa tũrĩ na bata nakĩo ta Wanjikũ nĩ wĩra ũrutwo. Na ũngĩthikĩrĩria wega, nĩ tondũ senator he kaũndũ agwetana no nyende gũkahutia hanini. Mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩecokagĩra mũno ũhoro wa atĩ andũ arĩa mamũrutire gĩtĩ-inĩ nĩ mbeca maheirwo, na kwahota gũkorwo nĩma nĩ maheirwo mbeca tondũ nake arĩ mũmbunge na nĩ agĩikaranĩtie na andũ aya nĩ amoĩ wega rĩngĩ ona gũgĩtũkĩra. No rĩrĩ, rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo na kwarĩ ona ungumania tondũ nĩ gũkiuga nĩ warĩ kuo rĩ, akaga kwaria nĩkĩ? Rĩu nĩ tũthakagĩra Wanjikũ mũthako mũru mũno, o gĩthurano gĩakinya tũkamũhĩtithia tũkamũtenjĩra, tũgacokia kara o harĩa twarũmĩirwo, na hau noho ona rĩu tũthiĩte gũcokia andũ aitũ rĩngĩ. Na nĩ ũru mũno kũhanaga ta tũroraga Wanjikũ wa Mount Kenya ta mũndũ ũteyũĩ. Niĩ rĩmwe ndoraga siasa ndanarũgama kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na tirita rĩmwe nĩ maita o magũkinya merĩ. Na Wanjikũ onake mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme,
onake to mukigu ona mujumbe to mukigu ona president to mukigu thina ukaga riria andu ayo othe manjia gututhakira na Wanjiku ri nake agetikira ni undu wa kiria nake anegwo tondu ungumania wanjagiririo haria ndeve-ini tondu ona githurano ri niguo Wanjiku aikie kura uria ikagia ri kaguthiaga atia twathire hingo imwe na gwenda kwaria in 2 seconds niguo tutigakirie kahinda kanene twathire handu na kuria